Mwendia ũmwe wa miariro ũrĩa ũĩkaine ta kĩgera maicũhie nĩ aretha kĩhoto thutha wa igeria rĩake rĩa gũcokia mburoti ciake igĩrĩ iria agũrĩte mĩaka 10 mĩhetũku kuma kũrĩ kambuni ĩmwe ya wendia wa mĩgũnda na manyũmba kũringa ihiga. Kĩgera nĩ atarĩirie thabarĩ yake ya mĩaka mĩingĩ ya gũcokanĩrĩria kĩgĩna nĩguo ahote kwĩgũrĩra mũgũnda mwena wa Malaa kaunti-inĩ ya Machakos, no ĩndĩ thigino yake ĩraguna mũndũ ũngĩ. Wakati nililipa ili alinipatia certificate pia iko hapa. Gwetha kunengera mburoti cio cirĩ igĩrĩ hau no ngene. To nĩngeretie gwĩcira gwĩka ngaga tondu wa mbere mbeca ndirĩ niĩ ndutaga wĩra wa mari wa kũrũra. Koguo ndingĩhota kuona mbeca cia kũhota kũgũrana na andũ aya. Atĩ ndĩmerere hei mbeca tondu no ũguo maũndũ mothe nĩ mwaka hũthĩre mbeca. Kũringana na Kĩgera nĩ arĩkĩrĩirie kũrĩha mburoti ici na akaheo certificate nĩ kambuni ĩno, no gũkinyanĩria na rĩu ndarĩ ahota kuona kĩhoto. Ndathire kwĩ wakiri na wakiri akĩmandĩkĩra marũa. No ndacoka no nĩ ũndũ wa ũnyihu ũrĩa mbeca nditarĩ na mbeca rĩ. Mwana marũa manjĩrire atĩ kambuni ĩyo tiyo yanyendia thiĩ kambuni ngakĩrigwo kweli ĩyo nĩ haki. Mwenye alikuwa aliaga. Now we get to know the deeper root of this document about the company. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na kambuni ĩno nĩ rĩringĩte ihiga, kuona kambuni ĩno nĩ ĩcenjetie nginyagia rĩtwa. Rĩu ene kambuni ĩno njerũ makĩũria Kĩgera athiĩ igoti-inĩ gwetha kĩhoto kuma kũrĩ kambuni ĩrĩa yamwendeirie mburoti ici. Ĩcenjetie maita mana. Hena kambuni ĩyo hena New Mwanzo na Mwanzo Property na kambuni na rĩtwa rĩngĩ itaramenya rĩrĩkũ. Kwa kambuni ĩyo ngona ta mwene anjĩrĩ no kora. Tondũ hata ukorwo itoni ndĩ nyinyi maiyĩte. No rĩ niĩ ndikĩhota na andũ acio maiyĩte matikĩnengera indo ciakwa. Tondũ nĩ haki yakwa ndĩrandai. Hiyo kampuni ambao anashtaki ama ambao wanafuata kulingana na barua hii sio yeye mwenyewe. Mwanzo Properties Limited na Mwanzo Management Agencies. Ukinyanĩria na rĩu Kĩgera nĩ ahũrĩte riboti ceceni-inĩ ya borithi ya KBC ĩndĩ gũtirĩ ikinya rĩtacũkĩtio. Rĩu akĩũria honge cia thirikari imũteithĩrĩrie gũkinyĩra kĩhoto gĩake. Wananiambia ningoje ati niende Isinya, kuna mburoti nyingine hapo na mburoti haijaandikwa mimi, na hiyo mburoti nilienda nikafanya charge nikakuta hata hiyo mwenyewe kuna majina mengine. Labda tujue ukweli wenye hiyo ni nini ilienda. Haya sasa ndio nilisema sasa kama ni ukweli wapatie barua waongee na huyo roya. Ngĩribotera Kameme TV, Gwetha Getaũ wa Wanjikũ. Kila kitu wanajua.